Riboti cia ngero cia Ekinai wa kubunja nyumba cia wonjoria ting'eni mabuku-ini ma kuiga rekodi ya maria mahanikite ceceni-ini cia borithi kundu gutiganite kuma riria thirikari yagathikire curfew. Onjoria aica ikuhi gutungio ngero eno ni onjoria a tauni ya Embu, nduka muthemba wa supermarket, kirabu na nduka nini ikiroka gukorwo ibunjitwo na arangĩri acio gutungio bara. Anjira kisimayu mbane mbunje na ndavulirwo no kanjukire immediately ndakora ni uma ni mbunje mirango yonde ya mbere na andu ni maingiru na makanywe njovi iria irari kuu magakuwa nginya TV na nginya indo ciakwa cionde iria irari kuu mba ndu wakwa maukite wira otaka mutugo mamburia thimu mambira ukang'ane venya wirari ni gutue na kinya wirari nethira mwena wa mbere waramire ni kurenge vati na imagatonya ndari na makuga TV yakwera ivonene ni giko kirarakite onjoria ya ekwirwa ngero eno makirikana ona ni marakurire kandi cia kuiga mikwa ya CCTV thutha wa gwikuwa maya kumenyeka na magatetia maofitha a borithi a ceceni ya Embu kuona iri mita itakirite 300 kuma haria nduka ya mbere iri. Ndio ni utethio riku turatethwa angekorwa thuwe twerirwe ni twikare nyomba kwina curfew na indo cito ni gusungwa. And the president ni announced akiuga twikare mucii ni indo cito ni igusungwa but ni utamuruti biashara munini really hate tondu ndio ona kwa vinguro ngambiriria ku kumbe twathie kumama kwina andu nao mai wira utuko operation ya gutwia riria turacariria ciana mbeca na thina nginya cia nyomba kana cia irio itironeka nundu nginya wira winthi riu na mbuga thirikari yengirire wana korano akuvoteke guko Embu nundu tuko kwina murimu kavi icio ikora itai kwingi wakora tutiragitirwa wega turako kwina guoya mwingi muno na kwi wana thigari tutiramenya kana ni thigari iratuvamia kana ni nguruvu ingi nyitanirite na thigari. Murangĩri umwe uraguraririo ni Ekinai aya arathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini nene ya Embu. Kamanda wa borithi Embu ya ithũĩro akiuga uthuthuria wa ciĩko ici ni wambĩrĩirie o rĩrĩ aikari moritio gitĩri kugacirithio na makiria hindi ya curfew. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.